Bara ya kũhũrana ndawa cia kũrebia ĩgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte, rĩu aikari a taũni ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meyumĩrĩtie kũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhũrana thĩna wa ũhũthĩri wa ndawa ũrĩa wongererekete mwena ũcio na makĩria gatagatĩ ka andũ ethĩ. Imwana citũ kana anake a mbeũ njĩthĩ ihinda rĩrĩ makoretwo makĩnyua ndawa na njĩra ya igũrũ mũno. Ta rĩu ũngĩrora matũũra mbere wakoraga atĩ area ĩmwe kuona mũndũ ũgũrũkĩte nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Ũrakora nĩ ta thoko ĩmwe ĩna mũgũrũki ũmwe. No mũthĩ ũyũ ũrakora o itũũra rĩna mũndũ ũgũrũkĩte na warora kĩhumo gĩa ũgũrũki wake nĩ ndawa. Kwaria ũma ciana citũ nĩ ituĩkĩte cia kwangaĩka mũno na kũnyua ndawa na itigete thukuru na iranyua na cirio thukuru. No kĩingĩra matũũra-inĩ nĩ ũkuona ciana nyingĩ nĩ cituĩkĩte cia kũninwo nĩ ndawa ici cia kũrebia. Kũringana na ikaria nĩ kũrĩ na ndawa njerũ ĩrĩa ĩrananio kete kana ndimbi nĩ ĩkoretwo ĩkĩendio yohetwo na karatathi na kuonania mũtutu ĩratukanio na thigara kana bangi. Koragwo ĩpakĩtwo na karatathi kanini mũno. Aya muona ũtangĩmenya ona ũngĩgakora thĩ ndũngĩrogota ndũngĩmenya nĩkĩ. Ĩkendio 150 gapaki kau no he ũrĩa macokaga makamĩka thigara ĩkarengwo ĩgekĩrwo hau gatagatĩ ĩkohwo rĩngĩ makagucia rĩu hĩndĩ ĩyo ĩta ndogo. No gatũme no karebia andũ aingĩ mũno geka mũgu. Ĩoka ũguo mamĩtaga kete ĩgĩthiĩ ũguo rĩu ĩtagwo ndimbi. Rĩu ona imwana nĩ tondũ nĩ cionaga nĩ ikũmenyeka cikĩmĩgweta ciuga ndathi kũndenga nĩ nyamũ ĩyo yathi kũnyuo. Aikaria maugĩte ndawa ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo na kwendio na njĩra cia hitho no ũhũthĩri wayo ũtũmĩte arutwo aingĩ matiganĩrie mathomo na aingĩ makambĩrĩria kũingĩra ciĩko cia wĩici nĩguo mone mbeca cia kũgũra ndawa. Mwana irarĩ thukuru imwe citirĩkĩtie na nĩ mathũkĩtie mũtwe mũno tondũ maraingĩrĩra biacara iria matagĩrĩire. Aingĩ ao rĩu mahũthĩra matirahota kũruta wĩra. Rĩu nĩgetha mũndũ amanĩji kũgũra ndawa ĩyo anyue ĩratũma atuĩke mũkora. Gũtirĩ ũndũ atangĩka, kũgutha thimũ, kũiya tũindo twene ũguo, akendia raithi, akahota kũnyua ndawa ĩyo. Ũngĩingĩra gũkũ taũni-inĩ gũtirĩ mwanake ũrahota kwĩrutĩra wĩra. No atuĩkire mũndũ ũcio nĩ wa gũgũtunya kĩrĩa arenda gũgũtunya, kĩrĩa we wĩthũkũmĩire, na nĩ kuona andũ acio matirathi marĩ ũtheri. Ona mũndũ ũcio no ũngĩmũnyita no ũmũhũre. Ndangĩigua ruo tondũ thĩinĩ wa ndawa ĩyo nĩ ingĩrĩte thĩinĩ nginya wa thakame-inĩ. Mũnini wa komishona wa Thika ya ithũĩro Mbogo Mathioya augĩte atĩ ena mwĩhoko kambĩini ya kũhũrana ndawa ici na njohi ngananie ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ thirikari nĩ gũkorwo na maciaro na makĩria mwena wa Thika. Some areas tumeona kama majengo pale Biafra pale chini. Tumeona hiyo Napier grass iko hapo is one of the areas watu wanajificha huko wakini. Tumesema iende ikatwe so that we can have a clear area whereby tunaona mtu ambao anaweza kuwa na nia mbaya. Okay, tunafanya ile immediate arrest, but we have also to sit down to fanya research yetu tujue exactly what is the trail. Hii watu hii bangi inatoka wapi? Because some of these drugs kama bangi wazasikia inatoka upande wa Tanzania, ingine inatoka mpaka Ethiopia. Mathioya augĩte Thika nĩ imwe ya taũni iria ikoragwo na thukuru nyingĩ na koguo orĩtie arũgamĩrĩri a thukuru mateithĩrĩrie mbara-inĩ ĩno na njĩra ya kũharĩria irathi cia gũtara arutwo igũrũ rĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.